Kuma riria murimu wa homa ya COVID-19 watuthukire guku bururi-ini, Akenya ni mathiete na mbere na guthingata mawatho maria meriga kurutwo ni thirikari ma kuhurana na murimu uyu makiria gwikirira gwithamba moko gugituika ni njira njega ya kuigitira. Mwena uyu wa Naivasha, kambuni ya ngari cia ukuui wa muingi ya Saccos ni nyitete itemi hari kugura thabuni na maai ma guthambia athi moko iri ta njira imwe ya kuhurana na murimu uyu, kuona utongoria wa kambuni ino ni ukoretwo ukihothania mbeca cia kugura indo iria irabatarika. Nĩ maciama nĩ merutĩire ũguo na ngoro theru yao gwĩtĩkĩra kũruta indo ciao nĩgetha tũgerie gũteithĩrĩria. Nĩ tũrageria gũteithĩrĩria nginya ona andũ na nja, to mũhaka arĩa marathiĩ tondũ rĩu gũtirathio, tũrateithĩrĩria nginya andũ twamona na nja, nĩ tũrathiĩ na nja ona tũgatwara andũ aitũ makamathambia na kĩ maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kambuni ĩno yugĩte wĩra nĩ ũcokete thĩ, kuona thirikari nĩ yarutire watho wa andũ kũrutĩra wĩra mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kũnyiha kwa athi arĩa marahũthĩra ũkuui wa muingi. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũtirĩ na athi, ũngĩrora stage gũkũ thĩinĩ nĩ ũrona ngari cihũrĩte gũkũ ka cikomete ũguo tondũ gũtirĩ na athi nĩ morĩte. Ona ũngĩrora nginya matuka biacara gũtirĩ na andũ, gũkirĩte ũguo, tũtirĩ na ũndũ ona ũmwe twĩnaguo tũreka gũkũ. Ikinya ta rĩrĩ rĩa kwĩrutĩra nĩ rĩtacũkĩtio nĩ atwarithia nduthi mwena ũyũ arĩa marakuĩra taũni ya Naivasha, makiuga maraiguithanĩirie kũgĩa na njĩra ciao cia kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Tũrakĩona arĩ wega tũcange hatarute kĩbaũ nĩ ũndũ wa cooperation ya atwarithia a nduthi ha diplomat Naivasha. Tũraruta kĩbaũ, tũragũra kamũtũngi, tũragũra maĩ, tũragũra njiki, ndeto na thabuni, mixture yothe rĩ nĩyo tũrathi o mũndũ athi gatiribu agoka agethamba moko. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo atwarithia aya nduthi maugĩte mena ũritũ wa kwaga maĩ ma kuigana, kuona andũ arĩa maratungatĩra nĩ aingĩ gũkĩra ũhoti wao. Rĩu ũndũ ithuĩ tũngĩhoya nĩ tondũ nĩ tũrekire ka step kanini kana no tuone thirikari ya kaunti ĩno kana no erutĩre tũgũrĩre ndiramwe tũigĩre haha nĩgetha maĩ makorwo me maingĩ tondũ rĩu marathiranga na ihenya tugacoka tugathiĩ kũgũra maĩ mangĩ. Customer oka nĩ tũramũthambia moko tugakorwo twĩ comfortable, oka mũira twetereire hihi kaũndũ kangĩ kana nene thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩke atĩa ĩtũthaitĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.